ngoretwo ngirigitana mwena uyu wa mahindi guku Nairobi na ngoro yakwa ina thayo na kwenda muno athikiriria na eroreri a Inoro tondu ni mokaga makanyona makando mangeithi ciaku he mundu witagwo Kamau na guku Githunguri hingo ciothe kuhura agiuka ndagitari uri nginyeria ngeithi kwinyoka Kamau ni ndakinyia ngeithi kwinyoka ne ndaciamukira na wendo mwingi muno na karibu kwa Inoro. Asante sana. Na hihi ni tondu ni kurambirie kure ni ukoretwo ukiona wongerereku wa arwaru kana ithuĩ ni amaratwandikira magatwira twitire ndagitari wa mahindi nyoka viru ni tuhehire muno. In fact hingo ciothe gwikugia heho ri mathina ma mahindi nirio mongererekaga muno mathina ma githuri nirio mongererekaga muno na tondu mwena wa mahindi ri tukurunga umuthi cia mwena wa mahindi na tugaga kwagia heho nima nirio guturagwo ni mahindi na nokyo wiguaga murimu uyu wa arthritis ri kana murimu uyu ri ukabatithio ritwa murimu wa heho ni ndagire murimu wa mahindi murimu wa heho tondu uri turaga makiria riria kwagia heho. What is the relationship? Relationship ya kurira riria kwagia heho nirio guturaga muno ri ni imwe tunyokabi tugaga mahindi maku ri ni mo skeleton iria ikoragwo inyitirire nyama iria ciothe wina cio thiini wa mwiri kwagia heho ri environmentally ni kuga mwena wa nanja environment ni ya heha ni kwaura riera ni ria cenjia ni kwaheha naguo mwiri ukadetect atiriri ati ni kwaheha koguo kwaheha nayo nyama cia mwiri igecokaniriria nigetha cige urugari wa mwiri adapting nigetha ige urugari wa mwiri ndikaigue mwiri ndukaigue heho gwicokaniriria guku kwa nyama cia mwiri na ngothi ya mwiri ri ni kuhihinyaga mahindi gukahihinya nerve cia mwiri na ikahihinya marungo koguo mundu uyu akanjia kuigua ruo makiria. That is one reason. The other thing ti andu othe magukorwo magiturwo ni mahindi kana ni marungo hindi iria kwagia heho. Andu aria me thina wa mahindi na ndari uhoro wa thina wa mahindi ni kuhutha kwa mahindi na ni ngumera kuhutha gukaga atia mahindi mothe mahuthu ni magucagia heho no nanja ni kwagia heho na mwiri uria ni muhuthu koguo ni kuhutha kuria thiini mahindi-ini makagucia heho. Riu muthikiriria witu no aturia atiriri ndagitari nyokabi kuhutha kwa mahindi ni ki mahindi ma mundu makoragwo mathondeketwo ni iria twitaga minerals. Minerals nyokabi a good example ni teria twitaga calcium. O uria turathi tukurite na durari indo ina minerals ici ri mahindi maria riu niho mokaga makahutha koguo minerals igaitika thiini wa mahindi mahindi magatigwo na marima maria nimo magucagia heho koguo nikyo wiraga mundu wauga ni ndiraigua heho mahindi-ini ikinya ria mbere woyaga ta ndagitari wambaga kuhura mbica ihindi nigetha wone kindu twitaga bone density urito wa ihindi riri uhana atia ihindi riri ni riitite minerals twahura mbica wonaga x-ray ni ronania turima thiini wa mahindi maria so tukonania ni tuitite heho. So those are the two reasons iria itumaga mundu aigue guturwo kwa mahindi hindi iria kwagia heho. Take turore mathina maria magumagira mahindi general ni mahindi riu ni mathina mariko tungicemania namo ithu twina mahindi ithuothe twina mahindi ni tukugia na thina twitaga wa kurika kwa mahindi na guturwo kwa marungo. Guturwo kwa marungo na githungu tugaga ni arthritis na tudifainaga kirungo handu heri mahindi meri matungana mwiri wi marungo maingi na very good example ri itheti turungo twatwara no auga atiriri haria tugika introduction he mundu roria turungo moko makwa ni magonyokete ni maraigua ruo so marungo maturari thina uyu tuwitaga wa arthritis no riu ni turi mithemba depending na the causes niki kirehire thina uria so wanjuria atiriri niki kiukaga muno riria kwagia heho guturwo kwa marungo ni ukona andu aingi ni maraturwo ni maru ageria guthii guikuruka thiri araigua maru mau matire na hinya araigua maru mau mena ruo kana ni arathecwo kana ni arahenukwo thiini wa maru maria. Another thing akiambata stairs kana ona agichuchuma kiorori akaremwo tondu maru maria ni malokire ni manyitanire maya riu nimo mathina maria tuonaga thiini wa marungo na riu no ujuria atiriri nyokabi niki kirehaga function ya kirungo thiini wa mwiri waku ri
nĩ gũtũma wĩke maũndũ activities tondũ joint ciagĩrĩirwo nĩ cimuvaga tondũ nĩ ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo flexible. Thĩinĩ wa joint ciothe rĩ nĩ ikoragwo na kĩndũ gĩtagwo ngirithi kana maguta kũrĩa thĩinĩ, thinovio nĩyo andũ mamĩtaga, ũigua werwo nderwe na thinovio ya kũigana. Thinovio no wĩra wayo nĩ gũ slide marũngo marĩa. Na ngĩaria rĩu ngũtĩtĩria ũhoro wa maru tondũ maru nĩmo makoragwo na thinovio ĩrĩa nyingĩ mũno. Thinovio ĩrĩa kwagĩa heho rĩ, tũraria ũhoro wa mũrimũ wa mahĩndĩ rĩrĩa kwagĩa heho, nĩrĩo tũraturwo makĩria. Rĩrĩa kwagĩa heho rĩ, thinovio ĩno ĩkoragwo ĩhana maguta. Koguo kwagĩa heho rĩ, maguta marĩa nĩ kũganda magandaga, kũganda makanyitana, so magakorwo me thick ta ũcũrũ. Yes, magĩrĩirwo nĩ gũkorwo mahana ta maĩ. Rĩu nĩ rĩrĩa kwagĩa heho maganda rĩ, rĩu rĩrĩa wathiĩ gũthiĩ rĩ, maguta marĩa ithe matikenyitanire, koguo matirerũkĩte. Nĩ twĩkĩraga bearing maguta ĩgatuĩka nĩrorũra. Exactly, nĩrorũra wega, ona wĩ bara ũraigua nĩrorũra wega ngari-inĩ, nĩgathiĩ wega, nĩrateithĩrĩria. That is the same thing thĩinĩ wa mahĩndĩ maitũ ta ma maru rĩ, ngirithi ĩrĩa rĩ ĩngĩnyitana rĩ, ona maru marĩa nĩ manyitanaga makalok, kũkagĩa na kĩndũ twĩtaga stiffness. Rĩu nĩ twaingĩra tuge atĩrĩrĩ, nĩ ndariri irĩkũ mũthikĩrĩria witũ angĩkorwo akĩigua thĩinĩ wa mahĩndĩ na marũngo make cimwĩre atĩrĩrĩ, mahĩndĩ maya nĩ manjia nĩ gũthemwo nĩ thĩna, na nĩ thĩna ũrĩa tũreta wa arthritis kana wa kũrĩka kwa marũngo. Tuone ĩmwe nĩ kĩndũ tũreta stiffness. No tũragĩa na stiffness ĩno rĩrĩa kwagĩa heho, na to rĩrĩa kwĩna mbura, ona kĩroko-inĩ rĩ na hwaĩ-inĩ hĩndĩ ĩno kũgĩaga kaheho rĩ, andũ aya nĩ makoragwo na thĩna mũno. Rĩu nĩ twagĩa na kĩndũ kĩretwo stiffness ta ndariri ya kuonania thĩna wa marũngo marĩa. Ĩngĩ nayo nĩ ruo. Ruo naruo rũkagĩra kũnyoka bi. Tugire kĩrũngo gĩkĩ nĩ mahĩndĩ merĩ harĩa matũnganĩte, na thĩinĩ wa marũngo maya nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo cartilage. Cartilage ĩno ĩkoragwo ĩrĩ ya protect kana kũgirĩrĩria mahĩndĩ maya matikahutanie. Ngirithi itũ yomagara rĩ, kana ngirithi ĩno yathira rĩ, cartilage nĩyo ĩtuĩkaga ya gũtarũka. Koguo thĩinĩ wa maru rĩ, cartilage ĩgathira, yathira rĩ, mahĩndĩ makanjia kũrĩana. Koguo tũkagĩa na kĩndũ twĩtaga wear and tear ya maru marĩa. Yagĩa na wear and tear, rĩu nĩ twagĩa na thĩna tũreta wa osteoarthritis. Alright? Koguo andũ rĩu ũkona agĩthiĩ hanini aikarĩte thĩ ndarĩ ruo maru, no hĩndĩ ĩrĩa anjia gũthiĩ rĩ, mahĩndĩ marĩa manjia kũhutania tondũ cartilage itũ nĩ ĩrĩkire rĩ, na gakoragwo kahana ta karatathi ka naironi, koguo akanjia kũigua ruo. Another thing ĩngĩrehe ruo rĩ, mahĩndĩ marĩa nĩ tugire nĩ marĩ na thinovio na matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩhutania. Manjia kũhutania rĩ, mwĩrĩ nĩ ũrĩ mechanism ya kwĩhonia thĩinĩ wa mahĩndĩ. Kĩrĩa wĩkaga nĩ kũdeposit calcium nyingĩ kũrĩa mahĩndĩ manjia kũrĩana. Excess deposition ya calcium ĩno thĩinĩ wa maru rĩ, ĩtũthondekagĩra tũnyamũ twĩtagwo osteophytes, tũtheci tũmeraga kahĩndĩ kana kĩanda. Koguo arĩkinya akaigua henũko athecwo akĩambata stairs, agĩikũrũka ugaga ndihotaga gũikũrũka to njiguaga ndathecwo o rĩmwe. Mbica itũ twahũra kũrĩa ya maru rĩ, ĩgũtuonia tũnyamũ twĩtaga osteophytes tũrĩma tũmerereire kũu ũguo. So ruo rũkũrehwo nĩ kũrĩana na kũmera tũhĩndĩ bani thĩinĩ wa maru marĩa. Rĩu twĩna ndariri cigana nyoka bi? Igĩrĩ. Stiffness, kũmove makalok, okay, ona kũrũgama ndangĩhota na ihenya. Nĩ twagĩa na ruo na nĩ rĩrĩa tũramove, ũikarĩte thĩ gũtirĩ ruo, no hĩndĩ ĩrĩa wanjia thabarĩ ciaku rĩ, kũruta mawĩra maku rĩ, tũkanjia kũigua ruo. Koguo twĩre mũtumia mũthuri ũraigua atĩ nginya thiĩ kĩoro nĩ amenyerete gũthiĩ kahinda akeyuna, maru ageria gũkĩra ũguo akaigua nĩ ekwenda kũnyitĩrĩra thingo, nĩ aremwo nĩ gũkĩra. Aingĩ ona makoragwo na tũmĩkanda macurĩtie nyoka bi, atĩ nĩko karĩ arĩnyita nĩgetha ũkĩre. How bad it is. Wata iria cia gĩcagi tondũ nona ici cia gũkũ igũrũ nĩ gũikarĩra. Koguo iria cia gĩcagi ona nĩ njega tũkahũthĩra nĩgetha tũkamenya rĩrĩa thĩna ũroka. Na rĩu ndwĩ tũrorete holiday, andũ aingĩ nĩ mekũmenya kana me thĩna wa maru mainũka kũrĩa icagi rĩ, maremwo nĩ gũchuchuma kwa zile choo rĩ, makamenya hena thĩna. Number 2 kana number 3 nĩ magĩaga na kĩndũ gĩtagwo kũganda. Numbness. Numbness.
numbness tugaga nĩ tarĩrĩ ndakũhutia ũguo rĩ ndũraigua na rĩu nĩ ĩrĩa tugaga severe numbness no tuge a very good example manyite rĩ ta rĩu ingĩkwĩra ũbunge ibungo ciaku rĩ ũkũbunga very easily okorwo ndũrĩ na thĩna wa kũganda no ngĩkorwo wĩna thĩna wa kũganda rĩ ndũhota gũtua kahũa ũraigua moko mau meta thimbũ ũraigua moko mau maritũhĩte ũguo nĩguo definaga numbness nĩ kuonania nerves nacio nĩ ciatuĩkire cia gũthũka koguo rĩrĩa twagĩa mathĩna ma arthritis kana ma mahĩndĩ nerve citũ no irĩtuĩka cia kũhutio na rĩu tũraria ũhoro wa mĩrimũ ya hingo ya heho rĩu mũrimũ ũngĩ na no ndariri na no mũrimũ rĩ werehe nĩ kĩndũ tũreta kũganda ndamera kũganda numbness he mũndũ ona ũngĩkunya ndaiguaga ruo rũhĩ rwake nĩ rwagandire ciara ciake nĩ ciagandire ati nĩ ekũnyita thaburia hiũ na ndaigue ageria kũbunga ibungo ndangĩhota ageria kuoya moko mau ohe gĩtambaya ndangĩhota tondũ moko mau nĩ magandire icio rĩu nĩcio ndariri iria ciũkanagia ndangĩka ona gĩkombe anyitarĩ ona moko mau nginya nĩ ta marainaina mau nĩmo mathĩna marĩa mokanagia na hĩndĩ ĩno twagĩa heho marokania na thĩna wa marũngo na iria tũreta mahĩndĩ good wow tũrania atĩrĩrĩ tondũ ona ciũria nĩ ciũkire nyingĩ mũno ndagĩtarĩ tareke tũranie rĩu nĩ me ũgwati-inĩ nĩ gender related na kana nĩ tũkũrora nĩ me ũgwati-inĩ makĩria tũmĩtaga na gĩthũngũ nĩ amarĩ at this risk factor nĩ amarĩ kategori-inĩ ĩno ya kũrwara mathĩna ma mahĩndĩ marĩ mũno kũrĩ atumia na nĩ ngũkwĩra gĩtũmi the biggest percentage ni atumia magĩaga thĩna wa mahĩndĩ ona athuri marĩ okuo no athuri ti mũno gĩkĩro kĩnene kĩronekana kũrĩ atumia though it also depends ni arthritis mũthemba ũrĩkũ arthritis ĩno twĩtaga ya osteoarthritis ya kũrĩka-rĩ tondũ nĩ thiaga ĩkarĩa nginya mũnyiginyigi ũtugaga wa mũgongo wa njikarĩro-rĩ ũkaigua nĩ marauga nĩ maraturwo nĩ mĩgongo-rĩ nĩ common kũrĩ atumia na no ĩkuoneka kũrĩ athuri no ti mũno nĩ ndacokia kĩũria kĩu gĩaku rĩu no ũnjũria atĩrĩrĩ Nyokabi nĩkĩ gĩgĩtũmaga atumia-rĩ nĩo marĩ candidate a thĩna ũyũ wa mahĩndĩ one mũtumia ũrĩa twombirwo-rĩ nĩ arĩkinya harĩa tugaga ha kũgĩa mwana nĩ arĩkinya nĩ agĩa mwana no arĩkua mĩrigo ta arĩa tũrereirwo kũrĩa icagi-inĩ no arĩthiĩ mĩgũnda etc ũrĩa ũrahũthĩra mahĩndĩ maku mũno-rĩ noguo matuĩkaga weak na twauga mahĩndĩ dry include nginya joint kũrĩa inyitanĩire noguo matuĩkaga weak koguo mũtumia ũrĩa araruta wĩra nĩ agĩa mwana nĩ akua nda nĩ ongirwo calcium nĩ agayanire na mwana ũyũ mahĩndĩ hau nĩho matuĩkaga ma kũhũtha nikio ndũmeragwo mũndũ agĩa mwana heo njahĩ na thubu na he nginya tũnyama special maigagĩrwo ũkiuma nyũmba kĩandũ marigwo maitũra ũigana atĩa yes ĩyo rĩu nĩ yariganĩire ũndũire ũcio nĩ wariganĩire kũhiũhĩrio rĩu ona ũgĩaga mwana umĩte njorĩte spaghetti that is wrong mahĩndĩ maya nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtunzwo na nĩkĩo wonaga gwitũ woka nĩ tũgwĩkaga kĩndũ gĩtagwo diet counseling ya ũhoro wa mahĩndĩ tondũ nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩrĩa irio irongerera mahĩndĩ marĩa hinya tũcoke gwĩ kĩũria gĩaku why atumia haha tũteaga thakame kahinda-inĩ gaitũ ka mweri-rĩ o mweri-rĩ nĩ tũteaga minerals ici ithondekaga mahĩndĩ haha tũrĩgĩa ciana thakame ĩyo wĩiti ũrakuĩte ya mwana no ĩrĩnogia mahĩndĩ marĩa koguo kona atumia aingĩ magĩkinya rĩu mĩaka ĩrĩa ya 40, 45, 60 nĩ matuĩkire agũturwo nĩ maru nĩ matuĩkire agũturwo nĩ ciande magũturwo nĩ mĩgongo nĩ ũndũ wa maũndũ maya ma mũndũ wa mũtumia good haha ngwaragia ũhoro wa kũganda-rĩ ona atumia no makorwo na thĩna mũingĩ wa kũganda tondũ no manjũria atĩrĩ ndagĩtarĩ nĩkĩ kĩrehaga kũganda thĩinĩ wa mwĩrĩ waku kũganda gũkoragwo gũkĩonania atĩrĩrĩ Nyokabi nerves cia mwĩrĩ ciĩna thĩna tondũ nĩ tuĩkĩte it's a very big condition nerve tugaga nĩ thitima iria itwaraga information thĩinĩ wa mwĩrĩ waku ũngĩthiĩ ũhutie thuburia hiũ-rĩ nĩ kwahiũheheria nĩ tondũ he information yatũmwo thĩinĩ wa hakiri ya kwĩra ondoa rĩu raini icio nĩcio twĩtaga the nerves nerve nĩ igĩaga na thĩna cigakũrehera thĩna wa kũganda nĩkĩ kĩrehaga nerve gũkorwo ina thĩna
mwĩrĩ waku no wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩna marĩa tugaga maĩ thĩinĩ wa nyama ciaku tondũ nerve ici ciothe ithiĩrĩire thĩinĩ wa mahĩndĩ maku na igathiĩra thĩinĩ wa nyama ciaku. Ũngĩkorwo wĩna kukauka kwa nyama za mwili ndũnyuaga maĩ ma kũigana no ũrĩtuĩka candidate wa kũganda thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Nerve nĩ ithũkaga nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo cukari. Andũ arĩa me thĩna wa diabetes nĩ magĩaga thĩna twĩtaga wa neuropathy, kũganda na kũhĩahĩa kwa magũrũ kũrĩa kĩanda. Nĩ tondũ cukari nĩ ũthire wathũkia nerves. Na hau nĩ ndongerera dalili ĩmwe ya kuga atĩrĩrĩ, atĩ rĩrĩa nerves ciaku ciathũka rĩ, ikũheaga signal na kũhĩa. Koguo gũkorwo ũkĩigua magũrũ magĩakana, magũrũ ugo keguri tire ndagĩtarĩ he hĩndĩ mũndũ aikaraga rĩngĩ waikarĩra kũgũrũ ũkaganda ũkaigua gũthecethecetwo ũrage tũciĩtaga njingiri andũ arware. Wageria kũgũthagũthithia kũgũrũ rĩ, nĩ ũraigua indo irathiĩ kuonania nerve ĩyo rĩrĩa ũgũikarĩte thĩ kana ũgũkomete rĩ, nĩ eka atĩa? Nĩ gũkomeirwo, compression of a nerve. Rĩu nĩ kũrĩra ĩrarĩra ĩrauga mũtinjũkĩrĩrie so ĩgatura baigwakana, angĩ magĩaga ibũng'a remagwo nginya nĩ gũthiĩ. Ũkomete ũgĩthiĩ gũtambũrũkia magũrũ maku ũkaigua wanyitwo nĩ ibũng'a iruo mũno. Icio ciothe ikoragwo i dalili cia thĩna wa nerves. Ndĩcicokere ndauga atĩrĩrĩ nyokabi twĩ mathĩna-inĩ ma mahĩndĩ nĩ tũgĩaga nginya thĩna wa nerves. Na tauga nerve ĩronania ĩna thĩna kũigua ũgĩakana kana ũkĩhĩahĩa kũrĩa magũrũ, angĩ makũigua indo iramatamba na arora matirona, angĩ nao nĩ kũigua magandĩte na he ũngĩ nake ũkũgĩa ibũng'a. Icio ciothe ikoragwo igĩtwĩra dalili ya mathĩna ma nerves. Yes. He ciũria ũmũthĩ nĩ nyingĩ mũno ndagĩtarĩ na ndiũĩ reke tu basic kĩũria. Nĩ kũrĩ kĩũria gĩkĩ gĩa calcium gĩtũrakĩũragio nĩgetha tũthiĩ break. Tũrĩ agima hĩndĩ twaranagia atĩrĩrĩ ithuĩ twana twoehe iria nĩgetha kagĩe calcium anganyua gacumbĩ angake. How do we manage gũkorwo tarĩu kwanja rĩu mũtumia nĩ aciarire hana nyokathio mwaka nĩ agĩire mwana to example agacoka how do we save no ikugitira ugaga ni kwega nigetha tũte kugitira tutanakinya harĩa rĩ tũngĩka atĩ nigetha hihi kugeria gucokia wakorwo ni ũhoro wa calcium. Twambe tumenye atĩrĩrĩ functions cia calcium thĩinĩ wa mwĩrĩ na tuge twĩ condition igĩrĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ related na ũhoro wa calcium. Calcium yathiĩ thĩ rĩ nĩ thĩna. Calcium yakorwo nyingĩ gũkĩra ũrĩa yagĩrĩire thĩinĩ wa mwĩrĩ rĩ nĩ thĩna. Nĩ twanjie na haha low calcium tugire nĩ thĩna wa mahĩndĩ. Koguo mahĩndĩ magũkorwo mena ruo magakorwo me weak ũkona mũndũ ũcio nginya ona gũthiĩ ndarahota. Haha kuongerera rĩ fast nĩ mĩrĩre irio. Ũkĩrĩa irio nomo iria ciongagĩrĩra calcium ta iria rĩa mbũri, mĩhĩa, cassava na thubu rĩ nĩ cikuongerera calcium nĩgetha ĩritũhie mahĩndĩ maitũ. No thikũ ici nĩ kũrĩ na wendia wa supplements mũingĩ mũno. Andũ marendanĩria ndĩranyuire no ngĩturwo nĩ mahĩndĩ ronyongera calcium ndĩrahona. Hau nĩho rĩu ngwenda gũtĩtĩria. Thikũ ici nĩ tũrona when you are a lot of calcium tũgĩaga calcium condition ĩtagwo hypercalcemia gũkorwo na very high levels cia calcium nĩho tũrĩanjia kũgĩa wagi tũrakĩria nĩ ũndũ wa kũheana na arata na andũ matathomeire tũragĩa thĩna tũreta wa hypercalcemia, high levels of calcium. Your body rĩrĩa yagĩa na kĩndũ gĩtagwo high levels of calcium rĩ tũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo calcification. Toguo ngwaragia ũhoro wa osteophytes, mahĩndĩ makanjia kũmerera mahĩndĩ matagĩrĩire. That is one. Hale ukugaga wako ni joint ni amaru kuu thini wakora gweto tumirima twamera okuria maru-inĩ angĩ nĩ gũkũ mũgongo-inĩ tukagĩa na a lot of calcium nĩ ũndũ wa kũnyua excess calcium. Rĩu tũrauga atĩrĩrĩ for you to take calcium as a supplement kana eta dawa ũrenda ĩteithie mwĩrĩ waku rĩ ta thiĩ ũthimĩrwo gĩthimi gĩtagwo kĩa bone density tũrore levels of calcium, magnesium icio ciothe nĩgetha ũheo nĩ ndagĩtarĩ tondũ wanyua wĩ iki no ithiĩ ĩkĩre ĩtũrehere. Ndari ũhoro wa calcification nĩ andũ magĩaga indo ta kidney stones
kidney stones nĩ irehagwo nĩ deposition ya calcium thĩinĩ wa higo citagwo higo, koguo makagĩa na kidney stones. O kũrĩa nginya njĩra ya mathugumo nayo nĩ ĩgĩaga na stones. So tutika abuse the take of calcium as a supplement. Na gunyua supplement cia calcium tikuo kuhonia mĩrimũ ya arthritis. Aca. Ndagĩtarĩ akaweni ugo gituhahura tondu nĩ ngũmũhahũra ndĩmwĩre ma tondũ rĩu mau nĩmo maũndũ marĩa ndĩrona gwakwa. Gutakĩrĩ kĩndũ kĩngĩ kĩrendio na kĩragũrwo no nacio goro gũkĩra ũiguaga ndagũra cia 10,000 cia 20,000 cia 30,000 na nĩcio rĩu ithuĩ anyoka bitũragũrĩra aciari aitũ aya kũrũ koguo ona tũtiambaga kũmenya kana nĩkĩ matarĩ ithuĩ tũmera no supplements na nĩ njega. Iyo ndio makosa nĩ supplement. Tugaga dawa supplement tondũ nĩ dawa. In category ya pharmacy to definaga drug ta kĩndũ kĩroka gũteithia mwĩrĩ waku either by curing kana go prevent. Supplement yagĩrĩrwo nĩ kũrigĩrĩria na yagĩrĩrwo nĩ gũka go supplement what your body is lacking. So mwĩrĩ waku nĩ waga kĩndũ ta calcium, koguo nĩkĩo wagĩrĩrwo nĩ take a supplement yũke yongerere calcium yambate igũrũ. Yakinya rĩu ũgatigwo kĩrĩa in form of food. No rĩu wonaga mĩaka 3 mũndũ atũire anyuaga supplement. Ũguo agũka akanjĩra niĩ ngũrĩte dawa nyingĩ ona ndirenda ũhe dawa ndagĩtarĩ nĩ nyuĩte cia kũigana he ũndũ ũngĩ. Rĩu ũkamũria ũnyuĩte irĩkũ, akũigĩra mĩkebe yothe rĩ nĩ calcium. Rĩu ũkĩmũhũra mbica ũrakora ena other conditions thĩinĩ wa mwĩrĩ ciarehirwo nĩ kũnyua indo icio. That's bad, how bad it is. Koguo turauga reke ndagĩtarĩ eke a diagnosis, eke prescription, twambe tũthimwo. Na thĩinĩ wa mahĩndĩ gũthimwo nĩ gũthimĩrwo thakame na kũhũrwo mbica tondũ thire thibitarĩ nĩ ũndũ wa ruo. Na tondũ ndamention ũhoro wa ruo rĩ, ithi ndiari ũhoro wa dalili cia mathĩna ma marũngo na mahĩndĩ nĩ tũtigage gweterera ruo rũke atĩ nĩrĩo rĩthiĩ kuona ndagĩtarĩ. Wakati uchungu imekuja nĩ kuonania thĩna ũrĩa rĩu nĩ watuĩka chronic. The other thing nyoka bire pain nĩyo ĩtwaraga mũrwaru na tiga pain kanini, tika ruo kanini, nĩ kĩruo kĩnene. Gaka kanini twambaga kũmanage in the house kũnyuaga tũ painkiller. Rĩu ndĩronire atĩrĩrĩ nyokabi arwaru aya aitũ moka rĩ aroka rĩu ena mathĩna merĩ. Nĩ ndĩraturwo nĩ marũngo na nĩ ndĩraturwo nĩ nda. Ndayokania na marũngo nĩ tondũ ambire akĩnyua painkiller iria ciothe aheirwo nĩ aratake na chemist-inĩ na kĩrĩ ciothe itũire nda yake ikamũrehera mathĩna ta ma kĩrũngũrĩra, akagĩa mathĩna ma gastritis, kũmĩrwo nĩ kĩoro, mau mothe nĩ ũndũ wa kũnyua dawa cia painkiller akĩnina pain ya mahĩndĩ. Ciũria nĩ nyingĩ mũno ndagĩtarĩ na nĩgetha tũthiĩ break tondũ nĩ ndĩrenda twĩtharĩrie tũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ rĩ. Ta gweta tu ũtiganu nĩ waria ũhoro wa osteoarthritis, tauga ũhoro wa rheumatoid na njĩra nguhĩ. Maiko nĩ aranjĩra toria ndagĩtarĩ. Rĩu tũraria ũhoro wa arthritis na tugire arthritis nĩ gũturwo kwa marũngo. Nĩ kũrĩ mĩthemba ya arthritis na o mũthemba nĩ harĩ ũrĩa ũthondekagwo. Ino wanjira njari ũhoro wayo retwo rheumatoid arthritis. Nĩ arthritis ĩrĩa tugaga ya autoimmune. Mwĩrĩ waku nyokabi nĩ ũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo immune system ĩrĩa ĩkũgiragĩrĩria ndũkarware na mwĩrĩ waku ũkorwo wĩ strong. Okay? Immune ĩno rĩ nĩ ikinyaga handũ ĩkagũrũka. In fact ndagĩtarĩ nĩ thigari iria cia kũgitĩra mwĩrĩ. No thigari ici nĩ ikinyaga handũ ikagũrũka. Handũ igitĩre mwĩrĩ ndũkarware rĩ ũkanjia kũhũra. Koguo rĩu ikanjia kũhũra irũngo. Rĩu ũkona mũndũ nĩ agĩa na kĩndũ gĩtagwo painful joints na ti irũngo ciothe. Rheumatoid arthritis ĩnyitaga tũrũngo tũrĩa tũnini mostly. Ndahũthĩra rĩtwa mostly. Tũrũngo tũtũ tũnini ta twa moko kuma igokoroko na mũndũ ũcio nĩ aimbĩte, nĩ araigua ruo, ciara icio itirĩ na hinya ona nĩ icekehire na nĩ igĩire na ruo na ciatuĩka deformed. Iyo nĩyo ĩtagwo rheumatoid arthritis. So nĩyoneka nĩ tondũ mwĩrĩ waku rĩ wanjia kũhũra kũgitĩra igathi specifically ikahũra joint tukamĩta autoimmune disease ĩtagwo rheumatoid arthritis ĩnyitaga
marũngo na ĩngĩtuĩka chronic nĩ thiaga nginya kũrĩ other systems. Ũkaigua mũndũ nĩ arwarire higo, nĩ agĩire thĩna wa ngoro kumana na rheumatoid arthritis. Koguo nĩkĩo tugaga ĩhĩtanwo nayo tene. Now, rheumatoid arthritis nĩ ya ĩnyitaga mũno. Tũramĩona gwĩ ciana. Osteoarthritis ndũngĩmĩona gwĩ ciana mũno, rheumatoid ĩthiaga gwĩ ciana. Ona adults atumia nĩ maragĩa thĩna ũyũ. Na no ũkore mũndũ ena osteoarthritis na rheumatoid arthritis cierĩ. Wake imagine mũtumia ũcio kana mũthuri ũcio gũkorwo ena ruo. Very severe. Nyokabi uyu akoragwo mutaramu wa maundu ma mahindi na joints, na nikio twina ciuria nyingi muno guku tondu andu ni twarwarire heho ni rokire riu ni hindi mirimu iyo igurukite tuguo twero thigari ni igurukaga ni hindi yukirite gukira. Reke tobe tuthie kuria kwa mabati nigetha tucoke tuingire tuthomerwo mohoro na njira kana na tumenyithio ria gugwithio tumenyithio maria tuharĩrĩirio ciehanda thaa ithatũ gwĩciria nini thikĩrĩirie kĩrathi mũno. No rĩu ndĩkwĩra kwa Heritage Mabati tondũ nĩ ngwenda tũkwĩre cia box profile, corrugated profile, nĩ tũgũkwĩra cia brick tile, roman tile, euro tile, z-tile. Nĩ ĩkoragwo na marangi matiganĩte we kũringana na preference yaku. Nĩ kũrĩ na glossy na matte finish na gauge 28 nginya 30. Nĩ makoragwo magĩka deca roofing tiles, a light gauge steel trusses na mabati mangĩ iria ũngĩtuĩka atĩ we nĩ wakorwo mũkĩenda indo cia mabati ta mĩcumarĩ na gutters. Nĩ ũkũrĩhĩra mĩeri 6, koguo nĩ makoragwo na mũtaratara ũrĩhĩre kahora kahora na nĩ mekaga delivery mathaa 72 warĩkia gwĩka order yaku. Nĩ makoragwo na same day production we watwara kĩganda-inĩ, na nĩ wega tũkwĩre atĩ mathogora mao nĩ mega mũno thĩinĩ wa thoko. Mekũrĩa Ruiru gwa Cairo exit 13 nĩho ũgũthiĩ ũmakore. Nĩ ũkũhũra thimũ ya 0709 tauga nĩ 0709 368 000 368 000 0709 368 000 kana kũrĩa rũrenda-inĩ rwa www.heritagemabati.com. Tuthie kwa mũhĩa wa Maina tumenye ũrĩa marĩa tũthagathagĩirwo ciehanda thaa ithatũ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, ni ndagĩka 14 rĩu cia gũtara mbere ya ikinyĩte thaa ithatũ rũcinĩ. Wona ciehanda hamwe na mohoro marĩa tũgũkũrehera nĩ atĩ mbunge ya Senate nĩ ĩkũmithĩtie borithi magĩcukĩrwo mahĩtia ma kũũraga Kenyana arĩa meyumĩrĩtie kũrĩa Kasarani gũcakaya gĩkuũ gĩa Prime Minister wa kerĩ mũtigairĩ Raila Amolo Odinga. Icera rĩa Mũgathe Ruto kũrĩa Naikuru rĩraingĩra ndukũ ya gatatũ ũmũthĩ agĩtuĩkania icigo-inĩ cia Girigiri na Naivasha, na mĩhang'o ya ũikia wa kura no ĩrathiĩ na mbere gũtarĩ na iremithia icio nyingĩ kũrĩa bũrũri-inĩ tũrigainie wa Tanzania. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ nĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa ithatũ. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Ũngĩhũrĩrwo thimũ nĩ andũ metuĩte kuma gwa bengi ya Cooperative Bank ndũgetĩkĩre kũheneka. Cooperative Bank mahũthagĩra namba igĩrĩ tu iria nĩcio ciao cia wabici nĩ 0703 027 000 kana 020 277 6000. Angĩkorwo wahũrĩrwo na namba ĩngĩ hũra riboti kũrĩ 333. Cooperative Bank, we are you. Na ndagĩtarĩ Nyokabi na ndingĩenda athiĩ itorĩtie ciũria ngwĩciria ciũria iria cigũkũ-rĩ nĩ nyingĩ mũno. Ndagĩtarĩ, mũndũ agandaga ihĩndĩ rĩa karamu nĩkĩ? Ndinamenya rĩu nĩ rĩrĩkũ. Ndiũĩ, ndinamenya. Ngũgeragia gũthoma. Ngũragia nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ angĩũkĩra maru magambe koko. Haya. Calcium rĩ ĩrĩagwo kĩngwĩciria ĩyo nĩ wakorwo twatarĩria kana ciumaga kũ. Daktari, mimi nilivunjika spine, niko T1 na T2 sijui 4-5 something na nimewekwa chuma yote. Sasa uchungu kutoka kwa kitovu kutelemka mpaka miguu na baridi mingi sana. Shida ni nini? Gashoki kuma Kirinyaga. Twabe tucokerie clacking sounds ucio rauga maru magambaga koko niki tweragora gamba maruta thenge thenge koragwo ĩ ndaihu koguo noguo ĩna tũrũngo tũraihu. Now cracking sounds hingo ciothe njugaga nĩ ndariri ya gũkwĩra irũngo rĩna thĩna, na mũno mũno nĩ marũngo marĩa ma maru.
kuonania he handu harahutania na haha niho twiranie nyoka fitiga gweterera ruo ruke we wanjia kuigua cracking sounds kana kokori irakwira maru mau ni weak ni marahutania tiga gweterera nginya ndagika ya mwisho so ni dalili ya kuonania na of course niki a good example nigetha nyite ri murango ri tukiuhingura ri murango naguo ni ugambaga koko haria heji-inĩ ithetiguo so nĩ kuonania haria heji nĩ harahutania ũngĩkĩra woiro hau heji-inĩ rĩ nĩ tigaga kũgamba mũrango kahingũka wega noguo na maru ngirithi yanjia gũthira tũkwanjia kũgamba koko. Number 2 nĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo air bubbles thĩinĩ wa joint. Rĩera rĩingĩrĩra konda nĩwona rĩera atĩrĩrĩ we ndũrĩ wathĩnja mbũri ũgakora bubbles kũu thĩinĩ rwambo-inĩ nĩ gũkoragwo na rĩera thĩinĩ wa muscles akĩrĩ rĩrĩ ũmbi wa Ngai tigana naruo rĩera rĩrĩ ũhuhagia we mwenye nĩ rĩthiaga rĩkaingĩra access to the muscles physiologically. Number 2 chemical processes iria ingĩraga kũrĩa thĩinĩ wa muscles rĩ end product no ĩrĩtũhe gas okay nĩu kũu nĩkuo rĩera riumaga so cracking sounds no ikorwo air bubbles na to nĩ mari ũhoro wa air bubbles rĩ harĩa andũ maturagwo nĩ ciero ciero igatura na ti arthritis enayo marũngo matirĩ na thĩna nyama ciero nyama cienyewe igakorwo nĩcio ireka atĩa iratura. Kwĩ kĩndũ gĩtagwo compartment syndrome nyama thĩinĩ wa kĩero gĩaku rĩ itikoragwo inyitanĩte ta kĩnyama kĩmwe ikomanĩire ta ngurubu koguo gatagatĩ nĩ tũkoragwo na kĩndũ twĩtaga compartments kana spaces thĩinĩ wa spaces icio rĩ tũkagĩa na rĩera koguo cigaturithia ciero. It's a medical condition ikoragwo emergency mũndũ atwaragwo nginya theater ikarutwo so rĩera rĩrĩ nĩ discomfort nĩ condition thĩinĩ wa maru kana joint-inĩ kana kũrĩa rĩera rĩu rĩngĩkorwo rĩrĩ yes ũcio nĩtwamũcokeria cracking sound tũthi kũrĩ ũyũ wĩna kĩndũ twĩtaga spine injury akĩgĩa an accident agĩkwo surgery arauga ekĩrirwo cuma kana ekĩrirwo plate T1 T2 and all that nĩgetha manyite what is T1 T4 whatever rĩ the spine nĩ mũnyiginyigi waku kuma ngingo-inĩ gũikũrũka nginya haha wĩikarĩte spine tũkoragwo tũkĩmĩgayania into 3 things kana section ithatũ harĩ ũyũ wa ngingo tũwĩtaga the cervical region he ũyũ wa gĩthũri-inĩ wĩtagwo thoracic na nĩguo mũthikĩrĩria witũ arauga T1 T2 nĩguo ũcio wa gĩthũri-inĩ wĩtagwo the thoracic na nĩ kũrĩ ũyũ wa rĩu wa andũ makuagĩra mĩrigo na ũhotaga tũikare thĩ wĩtagwo the lumbar region. Now ũyũ wa T1 T2 ũyũ mũthikĩrĩria witũ agĩire na accident ũkiunĩka rĩ nĩ ekĩrirwo plates tũkuga ũguo tondũ no nginya tũmenye distance marĩa augire atĩa rĩu thĩna ũrĩa akoragwo naguo nĩ ruo na akaigua agandĩte. It's true hĩndĩ ĩrĩa tweka operation imwe cia mũgongo rĩ nĩ tũgĩaga na severe pain after nginya mwĩrĩ ũrĩa ũrĩtuĩka wa ku-adapt ciuma ĩrĩa gĩtũmi nĩkĩ ĩno nĩ kĩndũ foreign gĩekĩrwo gĩtirarĩ mwĩrĩ koguo rĩmwe mwĩrĩ ũkarega so ũkũregaga by pain koguo nĩ kĩeragwo ona physiotherapist nĩgetha akorwo akĩmũteithĩrĩria. Number 2 this was a major surgery nĩ gũtemwo atemirwo na nĩ kwagĩire na ironda nyama kũrĩa thĩinĩ igĩtinio nyama ciothe hingo ciothe ciatinio ciahona ihonaga na kĩndũ twĩtaga scar tissue scar tissue nĩ ĩkoragwo very tight na nĩ ĩkosaga pain koguo icio nĩcio iria ingĩkorwo igĩcause pain ĩyo o kwagĩkwo surgery nerve no ciatinagio cigĩka-recovery no arĩgĩa severe pain ũyũ rĩu nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũrata wa physiotherapy na tondũ ũyũ nĩ atũma tũhingũkĩre hĩndĩ tweka treatment cia mathĩna ma mahĩndĩ rĩ be it arthritis be it fractures kana treatment ya mahĩndĩ kana treatment cia thĩna wa arthritis ti kũnyua ndawa cia pain killer ti kũnyua ndawa peke yake tugaga treatment ya mathĩna ma marũngo nĩ through 3 things kũheo ndawa nĩ ndagĩtarĩ gũtuĩka mũrata wa physiotherapy na gũkorwo gĩkithio mazoezi na we mwene gũkorwo ũgĩka mazoezi ũguo nĩguo treatment ya arthritis kana thĩna wa marũngo wagĩrĩire. Nwageithio nĩ mbũrũ mũrĩithi ndageithĩka mũno nimesema salimia yo rafiki yangu sana asante he mũndũ watwĩra atĩrĩrĩ okay ũyũ wa kũganda
Bukiriga ni andikire muno. Ebu ambia daktari na hisi joto chini ya miguu usiku mpaka nahitaji kuitoa nje ya blanketi. Ungeenda kuona atwira horo ciokire Kenya begorore ngiyuma haha na twina ndagika ro ciganona. Mtoto wangu ni wa 2 years anakuanga na shida ya rickets. Nimempeleka hosi nikaambiwa dawa ya calcium nikampea kwa mwezi moja but sijaona any change. Yes, gwabirira neo ya mwana. Yes, hena kingi ni nyinge no twikire tucige tondu wa mathato tutige ndagika ro igire. Fine, like ndeithie mutumia wina kanaga 2 years kena rickets. Rickets tugaga ni kugonyoka kwa maguru na maguru ni maria twitaga the leg from the knee joint guikuruka nginya kuria muthirimo-ini makagonyoka. Causes cia rickets, one ni deficiency ya kindu twitaga calcium. Ni twagaga nginya kindu gitagwo vitamin D3. Arauga ni ahetwo dawa cia calcium but no improvement. Tikuhe mwana ucio calcium peke yake. Ni agirwo ni gukorwa akinyua dawa na akionwo ni mutaaramu aria twitaga physiotherapy. Tondu riri ni kuri na kindu gitagwo alignment na exercises cia mahindi maria. So ni acokie mwana ucio thibitari nigetha calcium ni kunyuanga. It will depend with the level na mwiri ucio uria urari strong. Na kioyo wa kuhea maguru ri ni haria tukwaragia uhoro wa mathina ma nerves. Tugire wina thina wa shukari ukorwo tari well controlled ni ukagia mathina ma nerves. Na niho haha rauga uhoro wa kuhea maguru magakorwo makihea. Ni dalili ya kuonania wina thina wa nerves ni ciathukire iria twitaga peripheral nerves cia kuria maguru-ini. Maguru makahea uraigwa kuruta utuku. Dalili ya kuonania twina thina wa nerves. Nocio ni thina tutungatagira wega muno. Di kana gikenirire mrauga ati njira ya kahinda mundu agia wimbo nikithira miaka ni kanene kana hirari horo wa hemorrhoids kana rari horo wa kahinda kanini ndinamenya ari horo wa njira ya kioro. Njira ya kioro ri ni ria tugaga the anus kana the rectum anus. Ni mkugiaga na funny growths ruma kurigo ndagitari ningi wa mahindi ari horo wa ngaki nyoka fito fafanue tuge atiriri by the time tutwike specialist amwena wa mahindi ri twambire kuruta wira taira twitaga general practitioners ati twathomeire maundu mothe ukaigwa ari ndirutaga maundu mothe ike specialize. So nego mucokeria kiuria kiu nikikumuteithia. Nikugiaga njira ya kioro nikugiaga growths kana to tumors tumeraga na ku thiini wa njira ya kioro tuwimbo twitagwo hemorrhoids. Ni kuonania mikiheria ya thakame ri ni yaibire ikigia na clots cia thakame na causes ni gukorwo wikiumirwo ni kioro guikara the for a long period of time na kwaga kunyua mai na irio ina lot of fiber no kiatuone. Wow, ndagitari duneane nabai tondu tutiri undu tweka ri no kuhutia tweja mani ni ngurikia kiumia tuthiete tugakorwo na ndagitari turarikia uhoro wa cancer kuma hau tondu ni twaingira ihinda riri ya mbura na heho ri yo kabi utuhetu witikire tukiumia tuthiete ri tugakorwo na ndagitari kimutho turarikia na kimutho sweetheart ni undu wa cancer na mweri urari wa cancer tuke riu tuingire riu biu onako ni icumi ingigire tugwetha ri twari uhoro wa mathina wa mahindi tuena shida. Haya, namba yakwa ni 0721 902 613. Demashokere 0721 902 613. Dagitari Nyoka Fika Muge. Thank you so very much ndagitari ni tondu wa gutuhe kanya kau nigetha tuhote guthomithia muthikiriria na we muthikiriria ndina mano wathoma kaundu ni wathoma undu ungihota gutika ati ni gutario ciuria ciuma nyingi muno twamba kuoya o iria twataukwo na